Ĩla nĩ ngũa ya inya mwĩtu. Mogarũrũku marĩa marongoreirio bodi-inĩ cia maĩ kaunti-inĩ ya Kitui maya gũtongia ũregani thutha wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũregana na gũteanĩrio kwa Tanathi Water Services. Mogarũrũku-inĩ maya kaunti cia Kitui na Makueni irĩtambagĩrio maĩ nĩ Coast Water Services, nayo kaunti ya Machakos ĩkĩamũkĩra maĩ kuma kũrĩ Athi Water Services. Mbunge ĩno ĩkiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũkuima mĩtaratara ya maĩ kamba-inĩ ũteithio wa bilioni 5 kuma kũrĩ bengi nene ya gĩtarũ kĩa Afrika. Mabadiliko inafanya katika water sector, water sector reform. Kuna mpango ya kutoa Tanathi Ukambani, Ukambani ikuwe haina water body. Kwa hivyo mimi naomba next week tukirudi parliament tukae chini, wanataka sisi watu wa Tseikuru tuhudumiwe kutoka Mombasa. Mũmbunge wa Mwingi North rĩu akĩhĩta gũtemania ndereti mbunge-inĩ ya kũhinga mũtaratara ũyũ kũrĩ ho auhĩte gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri kĩmũnyite mbaru. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.